Bunge ya Senate muthenya wa ira aramithi niyo irakindĩrire ihoya rĩa mĩaka karundo rĩa kaunti ya Nakuru rĩrĩa ikoretwo ikĩũria yambatirio gĩkĩro kuma taũni ya gĩkĩro kĩa mũthubari nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene, na nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria hamwe na aikari a Nakuru. Kaunti ya Nakuru ina gĩkeno kĩnene mũno tondũ rũgendo twanjirie mwaka wa 2017 no rathi ukioyaga makinya ma bata muno. No hihi niki kiguni gĩa gukorwo taũni ya Nakuru igĩtuĩka mũciĩ mũnene? Andũ a Nakuru nĩ makuona mawega ma city nĩ tondũ nĩ tũkorwo twĩna ageni aingĩ mũno mwena wa tourism. Taũni nĩ kũneneha na nĩ tũkorwo twĩna mbeca nyingĩ kuma gwĩ thirikari na tũkorwo pia twĩna investors aingĩ nĩ ũndũ wa status icio cia gũkorwo city. Tondũ rĩu mekũheo city status nĩ kuga nao aikari mĩikarĩre mĩega maikare wega, social services ciao kũrĩa gwa ikendo kwa recreation na kũrĩa kũngĩ na business ikorwo ikĩra. Koguo mena expectations ciao cia gũkorwo tondũ twatuĩka city no mwaka maisha maitu magagire. This place economically and it will be very benefiting ndio mwingi kuliko hapo vile ilikuwa mbeleni. Thĩinĩ wa Nakuru gũtuĩka city nĩ thiũrũrũkĩte city nyingĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩ nyonete nĩ ikoragwo na faida nene mũno na nĩ irehaga maũndũ maingĩ mũno tondũ kũu nĩ kuo economy is center for economy, nĩ gatagatĩ ka mbia na nĩ gatagatĩ ka biashara. Mũtaaramu na mũrutani wa maũndũ ma mĩbango ya mataũni na mĩciĩ mĩnene Professor Isaac Karanja augĩte rĩu wĩra mũnene ũgũkorwo ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩkũrutithania wĩra na bodi ya mũciĩ ũcio mũnene wa Nakuru kuona mĩciĩ mĩnene ĩramatagwo nĩ bodi. Bodi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoperate in the city, Nakuru City, boundaries cio ikorwo clearly defined. Nakuru City Board ĩkorwo ĩkĩrani Nakuru City economy, planning, garbage collection. Nairobi nĩ ĩkoragwo the biggest contributor to the GDP na ya kerĩ ĩgakorwo ĩrĩ Nakuru. Koguo nĩ kũndũ kwĩna ũtonga mũnene mũno, na ningĩ twarora ũrĩa mũnene wa bũrũri arehete ũhoro wa reri, barabara ĩno nene ya gũthiĩ kuma Nairobi kinya Mau Summit nĩ cikũrehe ũtonga mũnene mũno. Onjoria na aikari a Nakuru makoretwo na guoya atĩ marĩhi ma kũhũra biashara nĩ mekuongerereka kumana na Nakuru kwambatirio gĩkĩro kinyagia mũciĩ mũnene, no rĩu gavana wa kaunti ĩyo amorĩtie matikagĩe na hahũ. Iganda iria ciĩ gũkũ na iria cigũkorwo cigĩũka ciothe nĩ tũgũci embrace na tugĩte nĩ tũrarehe kĩndũ gĩtagwo a good investor environment, na nĩo tũgũkorwo tũgĩta mũno hakuhĩ. Andũ a Nakuru matiakorwo mena wasiwasi o ũrĩa gavana auga atĩ rate nĩ cigũthiĩ igũrũ. Aca, kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ mĩgũnda itũ nĩ gũkorwo ĩna bei njega tondũ onjoria aingĩ nĩ makwenda gũka Nakuru. Thirikari na aikari a Nakuru makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũria magathikwo ngoga ĩno ya mũciĩ mũnene kwa ihinda, na kũringana na watho wa mataũni na mĩciĩ mĩnene wa mwaka wa 2011, bodi ya mũthubari ta Nakuru nĩyo yandĩkagĩra ndundu ya ma-CEC ya kaunti ĩyo ihoya rĩrĩ rĩahĩtũkio nĩ ndundu ĩyo ya ma-CEC rĩgatwarĩrwo gavana ũrĩa ũmbaga kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima kana mũthubari nĩ ũkinyĩtie ikĩro. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩũmbwo nĩ masurveyor a mĩgũnda, afangia mataũni, acoria mĩako, mawakiri, kĩama kĩa mataũni na mĩciĩ mĩnene, kĩama kĩa ataaramu a mathabu hamwe na ahũri a biashara. Kamĩtĩ ĩno yahĩtũkia itua rĩu, gavana akarĩtwara bunge-inĩ ya kaunti, bunge ĩyo yahĩtũkia ihoya rĩu rĩgatwarwo bunge-inĩ ya Senate, na yahĩtũkia mũthubari ũcio ũkaheo marũa ma gũtuĩka mũciĩ mũnene nĩ president. Nĩgetha mũthubari ũtũgĩrio gĩkĩro kinyagia mũciĩ mũnene, no nginya ũkorwo na andũ matanyihĩire 500,000, gũkorwo na mũbango mwandũku wa ũthii wa na mbere, gũkorwo kũrĩ na ũhoti wa kũngania magoti na kwĩrũgamĩrĩra ĩrĩ na ũrũgamĩrĩri mwega, kũhota gũtungata aikari ao, gũthingatithia woni wa mũingĩ, gũkorwo na barabara, matawa, thoko, ceceni cia mwaki gatagatĩ ka aingĩ, hamwe na ũhoti wa kũngania gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.